Good morning, family. Muriega. Muthenya rogosho. Nindiretekia ati mwina thayu muthenya wa umuthi. No ndi na thayu muthenya tumenyereire na gatuika wega na ngoro citu ni njega. Thengiu muno muno ni inyu mukoretwo mwi part of us. Mugetikira gutunyitirira na mugetikira gu-subscribe to our YouTube channel. Mugetikira gutumira message muka-like muga-share. Ngai witũ mũrathi mugacemania na inyuĩ na gũkũ bara mwacemania na ithuĩ mũgatugeithia nĩ tũiguaga tũkenete mũno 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 nĩ kũmenya twĩ na fans mena gũkũ nja matwĩroragira. God bless you na mwĩke maũndũ ma ũtugi na ngakũririkania mũthenya ũmũthĩ twĩ haha courtesy of Idyllic Hotel makoragwo harĩa off Kamiti Road o wakinya harĩa Jacaranda Gardens off Kamiti Road mita ta 200 hau niho makoragwo na mena facilities njega muno muno. Thengiũ muno muno nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩũka mũkamera gũkũ tuoka courtesy ya Catejijofficial mũgakiuga mwatuonire gũkũ na Bishop Shammah mũgakiuga mwatuonire gũkũ na mũndũ gwĩtwo Rusho mũkauga nĩ tuoka na nĩma ũguo tugaga atĩ muoka nĩ mũkũheo discount no nĩ ngũkena tondu nĩ mũragĩtũcokeria o riboti mũkauga nĩ mũkĩhetwo discount no ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Thengiũ mũno nĩo matũnyitĩrĩire mũthenya ũmũthĩ mena irio thaka muno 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 na mũkawa wao nĩ mwega. Ũngĩenda kũndũ ũgũcemania na nature kũrĩa andũ manjĩraga we tũkuonaga mĩtĩ-inĩ gũkũ nĩ kwega nĩ gũthaka nĩ natural kũndũ ũrathiĩ ũgacemania na kariera kega. Haha nĩho twendete gũikara tondu ni hakoragwo na kariera kega tukaigua wega hindi ya tugwika video citu witũ agĩkũrathime no macerere nigetha mũkĩaranirie hamwe nao. Na muthenya wa umuthi ni twacoka na Bishop Shammah in the house nigetha tũgĩthi na mbere na gũgĩtarwo maũndũ matiganĩte maũndũ maingĩ na Bishop ni atũhigĩtie na nĩ ngĩkenete na twacemania na inyuĩ mũgakĩnjĩra thengiũ nĩ tondu wa Bishop Shammah murehage maingĩ. Ngai witũ amũrathime na nĩ twagĩũka muthenya wa umuthi twamũnyita ũgeni kuma rĩrĩ twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bishop. Yes, Kate. How are you, sir? I'm doing well. No ngeithi ndehetwo nĩ andũ tũcemanĩtie nao ngũrani. Tũcemanĩtie na kĩraĩ. Kĩraĩ. Na kĩrũkũ na kaira. Manjĩria ngũgeithia mũno. Tũrathiĩte he mũrata ũmwe wa wĩrĩga kũhurũka tũraririkanaga etagwo kĩgaragari. Kĩgaragari kũrĩa Gatũndũ. Mareka ngurubu njamba icio kĩrũkũ kĩraĩ na nĩ njamba ndongu. Ti story iria cia njamba icio mũno. Kaira akoragwo kũrĩa Makongo. Kĩraĩ nake akoragwo Gatukũyũ na Maraĩ. Nĩ marĩtwa mao. Nĩ marĩtwa mao. Matuo marĩtwa mau nĩkĩ? Na kĩrũkũ. Kĩrũkũ na kĩraĩ. Okay. Na kĩgaragari. Rĩu rĩ. Well, nĩ hetwo ngeithi. That nickname. Aca nĩguo metagwo ona kĩbandĩ. Nĩ hetwo ngeithi nĩ mũtumia ũtwendete mũno. Anjĩraga your laughter is contagious and full of life. Wow. Yeah? That is a description. Aheire. Etagwo Jane wa Sweden. Na hikĩtio nĩ mo Swedish. Na Jane mũthuri wake nĩ akoretwo atakũigua wega. Na no tũgũkĩmũhoera Ngai amũteithie arikave wega. Na aranyonirie Sweden ndĩrahanĩte ta ndathi kuo. Anyonetie video. Niratwarĩtwo gũkũ tũgĩthũnũra na ngari mathiaga na mĩthikiri kũndũ kũingĩ. Na rĩu mathibitarĩ matikoragwo gũkũ mathibitarĩ macokirio mĩciĩ kũu. Mĩciĩ rĩu ĩgakoragwo nĩ thibitarĩ fully with all the facility. Kenya no tũkĩrĩ arathime tondũ tũrĩ indo icio but the system don't work. Na Jini nĩ araugĩte ũmũthĩ nĩ aratũgũrĩra ranji. Nĩ araiguire atĩ nĩ ũganaga mũno kanyama ga gũkũ. Wona ithuĩ wĩra witũ nĩ kũrĩa tũmũikĩrie mbirũ. Jini Ngai arokũrathima nĩ tũgũikĩria mbirũ. Na nĩ very specific. Tondũ araugire Bishop Shammah
na kid na producer koguo ndio ni hari mundu ugokoragwo behind the cameras uria tuma mawira maya magirire na makoro me mathaka na matereba maitu koguo tutiri atatu tu ni twageire no ngai aturathima ndereba na tuthiete uguo tuingihite tondu ni ndronire nginya tatu kugia PA very soon of course nigetha kamenyaga niki kira update ni atia tureka it's good to be prophetic ona kundu kungiri handu ha gwitumaga ri akamba gwituma yes jeni ngai akurathime muno ni gwitikira gutugurira ranji na ni tugukiria na tukuria tuigwe wega na muthuri waku arohonio ni ngai ngai uria tumaga andu mahone arokuhoneria muthuri waku nigetha gikeno giaku gikiiganire yes na ona ni ndumitwo ni ngeithi ni andu aingi muno ona ria tucemanitie nao wathi tauni katejijo ugakimageithia no gagikena ni muturathima mwina Bishop Shammah muno na ona mundu gwitwo Stanley uria wa Canada turari nake ira na ni aranjirie ngugeithie ndageithika riu ri ndirwa kari marandugamie manjuri ha mutumia aku amri mutumia aku ta gwesta ndira tio cio ati marenda Kate Kate ti mutumia waku ni Esther ndendo mere uguo tondu ni hari na wira muritu kuma explainira augira atiriri ati chemistry ya mukoragwo nayo ri you people agamwari kirathi kimwe you connect very well ni riri ni kuruta wira when you love it ungikaruta wira uria wendete no korwo wina mundu mwina the same goals ni muhotaga gutwarana na kero mutheru no ucogothi marari naguo no ucogothi na kurera ngui mutumia sametagwo Esther na ndagitari undu uria ungiri ni njitagwo Katejijo ndi muhunjia na mutarani riu maundu mau ni meri tofauti you're right na riri na the last but not the least toire twakwa tukwendete muno twins and congratulations to them ni turekire wega muno ni turahitukire kigeranio gia class 8 congratulations na kina bara twakora twikane kira yetwo no riu na marakiuga ni kira yetwo maragete kuiyaniki riu no maundu mangi no makona maundu mau matiagaga na kirikiriro kia ndeto ri ni go gikiega ukira kiambiriria tondu kirikiro kia kiu kirari gia class 8 ni arageire na ituika ona thiini wa githomo riu gutigikiaga maundu ta mau ni undu wa ringi ona kwenda gu sabotage destiny ya ciana citu ona riri ni wega gwitikagira maumiriro tondu ringi ni tukoragwo na hope nene hope nyingi muno na ciana citu na mutino ni roda ni witagwo atia mutino ri nduri njamba rudagwo ni mucako no ni mutino nduri njamba ciothe ni iraingirana tondu njamba ni kurundwo mucako ore cia kurundwo ni kindu kinene muno irundagwo ni mucako you are right na ngai aturehere haha ni wega riri ni wega gwitikira to bururi uyu twina andu aingi muno na hindi ithurano matetikagira exactly ona gutuika andu aya tuthuraga ri he mundu umwe ndiraiguire a comment kiundu arauga ati kibande ni ngiri aga kigwa na ngiri riu nake akauga atiriri na ithui ri tutiocoka guthurana bure tuikagio kanyamu ati kia president ni ngiri 10 ni ukurenda kuhitukio ugithura president ukaikio ngiri 10 ni kiega mangika uguo ri ni sawa no senator tona tutikoragwo tukimenya ni wira uriku mekaga agatuhe ithano MP ngiri 3 oni wikwa ndeto cio ni watho rahituka cio ni hituke MCA ri agatuheaga ngiri githurano ku turiko turi atongu to na turiumiraga na ni agiko ni marenda gugiturihia nginya indo icio ciothe ri ona ithu ni tutige kumaiga hau buri ni Liberia I think it's Liberia I think so guthurana ni mandatory na no thitangwo ungiaga gukumira uthurane but Kenya is your democratic right guthurana ka kwa guthura no kari to gaita githurana gakiri ithu tucithuranagira magacoka kunegena guku matiumagira ona matiko makimenya ni acio twacagura by the way riu ri kirathi kigoro muno kirathi ni giko kigoro guthoma na andu aingi ni moraga kirathi na angi magathomera dirisha na muturo tuikara Katejijo tuthiaga tugithomaga na mundu tendaga guthoma aturage mukigu because iron sharpens an iron mundu ni athomithagio gwake mucio gathomithio ni ciana igakubanga
ono gathomithio ni mutumia kana muthuri. Alright? Na ringi na ringi ugathomithio ugathoma ni undu wa maundu mari uroerera thini wa society. Na Gikuyu akiuga mwihiti na mwana ni utamuri. Ciana iria ithuĩ mahinda maitũ twarĩ analog, so much analog, tũtiarĩ na exposure ya maũndũ maingĩ marĩa mekuo ũmũthĩ. Ũmũthĩ maũndũ maingĩ nĩ so digital, ciana nĩ digital. Ndĩronire Ciana nĩ marathondekire kamũndũ kairĩtu kena ũgĩ wĩ igũrũ mũno, na nĩ gegũthambĩria nguo mwĩke maũndũ mothe, no gũciara mũtegũciara na gatirĩaga. No na nĩ mũreka. Nĩ wakonire? Nĩ mũreka maũndũ ma waganu na kona gakagamba. One. Nĩkarakonire. Na no gũciara mũtigũciara. Gatingĩciara no nĩ karagamba. Na gatithiaga bata. To gatikũrĩa. Gatirarĩa. No rĩu nĩ karagamba kũgamba kamũgambo we kĩhoka. Kamũgambo. Rĩu rĩ andũ aya magatuonia ũhoro. Magatuonia ũhoro. Ke tweterere tu. Tũmetangĩrĩre tu tondũ rĩrĩ nĩ mandĩko maugaga makenina na ũgĩ wao. Nĩguo. Andũ acio nĩ akũhukia rĩrĩ. Nĩ andũ akũhukia generation. Yes. Tondũ ndũngĩikara na kamũndũ karagamba hau ta gakoma na gatingĩkũhe mwana. You're right. Nĩ kuonania generation yaku. Gakoma ka mũthemba. Kĩndũ kilo 30. Igĩte nyũmba. Nĩ karahũma. Nĩ karahũma. Nĩ karahũma gakĩgambaga muke nyũgacete. Rĩu okorwo wenda tũmũgambo twa soprano nĩ gegũthiĩ ogo nĩ bass ũguo nĩ karagamba. Na gagakũrũra gakĩbucabucagia ũguo tũitho. Ona he andũ ũragaceta. He andũ ũragaceta tũitho tũgathiĩ tũnyihĩte. O ta twa mũirĩtu kana twa mũtumia. No rĩu rĩ nĩ gakoma koru mũno to gatingĩgĩkũhe ciana. So nĩ wathũkĩrio rũrĩrĩ rwaku. Na kararuga irio gatikũrĩa. Gakũhe ũrĩe. Na rĩu geka gatingĩkũruga. Nĩkĩ? Rĩko gatikũrĩa. Gatingĩkũhe thumu tondũ kĩrĩa gekũruga nĩ kĩrĩa ũrehire. No nĩ kogĩ mũno. Nĩ kogĩ mũno. Ona gĩtũngũrũ nĩ karatini ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ acio nĩ mageretie no rĩu rĩ matirĩ kuo. Na he mũndũ ndaiguire atĩ anga nĩ ekĩrwo ngũrwe kĩrĩa ngoro ya ngũrwe. He mũndũ ũrekĩrĩtwo ngoro ya ngũrwe. Arĩ oho anga nĩ akuire we. Andũ aya meno. Of all the animals maronire ngoro ya ngũrwe nĩyo njega. Gũkũ Tanzania rĩ. Minister wa environment. Araugire atĩrĩrĩ. Tanzania hakuna mafuriko. Gũtirĩ mafuriko. Na korwo nĩ onete mafuriko rĩ nĩ angĩkĩte atĩa? Nĩ angĩtangathĩte bũrũri wa Tanzania ũngĩtangathĩte. Na hĩndĩ araria ũguo rĩ kwĩ nyũmba cikinyĩtwo hakuhĩ igũrũ wa ndirica nĩ maĩ. Na ndonete mafuriko. No gũtirĩ mafuriko. Tondũ rĩrĩ arauga inyuĩ mũndũ endeirio mũgũnda rũĩ rũrũ rwĩ rũmũ. Rĩu rĩrĩa kwaura kana rĩrĩa rĩu maĩ magĩcoka kwao rĩ kwĩ mũndũ ũngĩkĩũrio nĩ gũcoka kwao. Well, atongoria rĩmwe nĩ methonoraga. Nĩguo by the way akona ena kaũndũ arauga. Akauga maĩ macoka kwao rĩ tondũ we wagĩrĩirwo nĩ gũkora korwo araugire korwo gũkũ gũtũgĩru kwĩna gũtarĩ river banks na gũtarĩ kĩrĩa rĩ korwo kwĩna mafuriko rĩ nĩ kũngĩtuĩkĩte nĩ mafuriko. No rĩu we wathire gwaka rũĩ-inĩ kwa vitongoji kũrĩa maĩ mekaga atĩa mũciĩ kwa maĩ. Waka mũciĩ kwa maĩ. Rĩu rĩ maĩ magĩcoka kwao rĩ nĩ ũgũkĩmoria kweri na moka kwao. No Kenya tũrĩ arathime tondũ mũno mũno Central we are so blessed. Tondũ mbura yuraga ĩthiĩte na ũngĩmenya kũrĩa ĩthiaga ona ti ta gũtherera ĩthiaga na thĩ. Within some minute mbura ĩkoragwo ĩthirĩte na gũkoma. No rĩu gwĩ kũndũ kũmwe gũtarĩ anga habitable kũrĩ andũ tana gũkũ Tana River. Mama Ngai nĩ aiguire andũ acio. Ngai aromaiguĩra tha na mahe gĩa kũrĩa tondũ nĩ kũru mwena ũcio. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ mũru mũno rĩ nĩ atĩ rĩrĩa ningĩ kwara ningĩ nĩkuo kwa affecta gũkara kĩa biũ. It's bad. Ngai nĩ amaiguire tha. Gũkorwo wĩ handũ ũkũigua ndũrĩ na threat ya nature nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ Kĩti nĩ ndagũcokeria ngatho mwanake ũcio nĩ anyenjaga njuĩrĩ rĩrĩa ndenjaga njuĩrĩ. Anjĩra thengiũ tondũ
thiini wa Bishop Shammah ni turehagira ni munabii waragia maundu maria andu aingi matangienda kuigua makiario no ni mo marenda na ni mo maramathinia na agagitwira Ngai agiturathime ni tondu wa gugikorwo ati ni tukireha topic njega na njira no ende gucemania nawe na maina ni go make sure ni mwacemania na mundu gwitwo Bishop nigetha mukiaranirie he muhunjia ndiracemania nake rwa Kairai muhunjia ucio ararugama aramba gutheka na njira no geithie kitu amwona ati twamerire atiri athekire acoka thutha aroka njira ati waugire muhunjia areta harambe andu makauta mbeca cia harambe no ashirika amahoere magie ngari ndaraigua undu tocio ati na ria bangite kiundu ta kiu akirira muno wika uguo ni to impacted andu aingi muno let me tell you ona mundu gwitwo Morris yakaga manyumba akiendagia na Morris ni aranjirie kugeithie Morris turari nake ndakiaririo ni Ngai ahemwe nyumba ingeikara ni bio kuruta mona itu tondu na Morris nake ndaheagwo mbia to kumuhera ngumuhoera nie ni kumuhoera agie ake manyumba Morris ndugetikire kuhenio no nginira mbica kumuhendia mundu ni arute mbia by the way Morris is doing a very good job Morris areka uguo Morris araka nyumba mukarikanira nake ona mundu wikuria diaspora kana mundu wija mukarikanira na Morris agagwakira araka into faces mukarikanira na mukandikanira akanjiria contract na mbeca akanjiria foundation na mbeca ciake arikia foundation ukamuriha akaingira face iyo engi agaka ona mbeca ciake arikia face iyo ri no ka approve ro ni mwega ri ukamuriha nginya riria ririkia nyumba riu wike atia na Morris ni arahuthiria andu wira muno na Ngai ni agukimurathimana ni ndiretekia Morris ni tukurutithania wira nake tondu ni mundu mwega na ni ngukuonia nyumba iria akete araka na nyumba thaka muno na ingi arendia na haha Kenyatta Road 14 the exit na ena project nene muno Malindi I mean not Malindi Ndiani ni guthie ni turarikanire nake ni ndithie nigetha tuone project iyo na twikire show o thiini wa project iyo tondu ni muthuri ukiri mwega kwa Malindi no Ndiani Ndiani kau ni raithi ni no gatege kuingira rwige gatutahike riu andu makiria ingi aria magitugeithitie mundu gwitwo Mbugua mutungatiri uria wikuria US Ngai twamurathime ni wega ni gutwirorera na gutwenda muno ni undu wa gukorwo ati twarehe video ni mutwiroragira nikio turaikara tukaigua kwina ngeithi tukaigua kwina rangi tukaigua kwina maundu mau makire magukigocirwo Ngai no tukue ngorokit ngoro tukaga haha tutukaria tandu ere macemanirie matari na mitwe miega ni ngundi turagutharira undu ucio no uturage ngoro but we thank God tondu horo turaheana is for this generation and generation to come na tondu Ngai ni atutuite muro wake we just availed ourselves dana kwira kaingi Ngai ahuthagira andu aria fat that is faithful, available and teachable. Good. When you're fat, when you're fat, God gonna use you. You are faithful, you are available and you are teachable. Na tondu twanjiriirie na kuga uhoro wa guthoma tondu aingi ni moragira muno guthoma nikioroni ona system ire iku ya kiriari ya githomo ri iracokirie githomo kuri aciari aciari makahotaga gu catch up na guthoma hamwe na ciana na nengugite na tigwicokera mwihiti na mwana ni utamuri na mundu ndeciaraga no uciare na nduciare. It's quite discouraging uciarite ciana na gutire mwana urakuigua. God. Ni undu wiruo runene muno. Actually mundu wothe wi muoyo to Biblia yuga kabangu ye muoyo ukira muruthi mukuo to mundu wi muoyo ni kuri na mwihoko. Utongoria munene winaguo ti manyumba ti maburoti ti mitoka ni ciana na nikio thiini wa Psalms 123 verse 27 verse 3 yugaga ciana ni ngerenwa kuma kwi Jehova
ota migwe ya mbara guoko-ini kwa njamba karau noguo mwana uria ciaritwo ni andu aria nini mundu munini koguo he miaka ya guciara kiti mundu agiciara na gathuri gakuru core muthuri mukuru aguciara mwana utaracikacika uria riingira akoro mukuru onenda na umaga egucetie ukuru-ini tondu genetically guciarwo kwa mwana determinaga mbegu iyo yumite ku etiguo na speed mwana yo na speed iria ndeto andona ni umienda muno aza ndo wauga atiriri nota migwe eguoko-ini kwao kwa njamba karau muikiria wa mugwe wa njamba karau ri iragwetwo migwe kwanza ndurite etiguo ni migwe na njamba karau enyitite mugwe ri ithi ndukwona ni gugiikia na hinya muno mugi kuga ndugate migwe rangima na nguyo cigethaka migwe mugi kuni ari na ciugo cia kunira kanwa ithigi atenda gwathia ciugo cia kunira kanwa ithigi no riuma ithigi no itariu ni hari tariu ungineo ni twarie ma mutungatiri tariu ungineo ona tariu ungineo githomo uria wekaga hindi ria twakuiriria wari gatundu riria wathia thoko-ini kuo kihunjagia kiganjo na kuria kungiri riu ndemuhetũkane mahinda githĩ tiguo kwaria ma nĩ wega gwĩtĩkĩra warugaga nĩeroragira nĩatobokaga warugaga nĩatobokaga wainaga nĩarĩaga nĩehĩ karĩ we wathomeire kũ kũthomeire kĩganjo wainaga nĩeroragĩra warugaga nĩatigaga kũruga karĩ nĩatobokaga okay kĩu kĩhana gĩkũũ gĩa gacinga twageithia Mwangi Korea Botson Mwangi wa Karingas Brothers nĩ atwĩroragira muno mena cege nĩũrika cege cege nĩ ndamũririkana rĩu rĩ mũguo ũcio wa mũndũ mũnini na mũndũ mũkũrũ nĩ indo igĩrĩ itiganĩte mũthiĩre ndũngĩhanana mũthiĩre ũyũ nĩ tondũ ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea kũgũrĩrwo na gathuri gaka no kwengea no rĩu tũngĩaria ũguo rĩ no tũkorwo tũtarĩ thĩinĩ wa mandĩko tondũ ithe witũ Abrahamu aciarire mũkũrũ kĩarĩ kĩamba kĩnene mũno na mĩaka over 90 kau nĩ ka Ngai na agĩciara mũndũ ũgwĩtwo Isaka kwanza mũndũ ũretwo Gĩtheko ndũngĩringithania mũndũ werirwo nĩ Ngai nawe nĩwe ũretukuya ndingĩona matukũ macio andũ matiethahĩtie tiguo andũ matiethahĩtie gũtiarĩ mĩcere ya plastic na spaghetti nĩũrona andũ mahana spaghetti hĩu rĩu nĩguo nĩwĩra waku na kĩo but I think things have changed very much maũndũ nĩ macenjetie mũno nĩ ndĩraririkana hĩndĩ twarehagĩrwo mũtu nĩ atata mũtu wa iria tũkaiya twĩna my sister ũkagũtha kanua nĩ ũgũitwo mũtu kana iria rĩa mũtu o iria rĩu rĩa mũtu ĩni nĩguo rĩarĩ cama ũmũthĩ ndiũĩ rĩacenjirie biũ na ndũngĩenda kũrĩkuhĩrĩria mũtu oka na gakũnia nĩ thĩna kwarĩ kana nĩ bũthi kwarĩ ndingĩmenya nĩguo gwatarie mahinda macio ona mago twagĩkuhaga na kĩrĩa na makara makara ũkwa ikara ũgeka ũguo ngĩkorereire niĩ ndakorereire mĩkindũri ndwakoreire hĩndĩ niĩ nĩndĩte ndanuko marigũ gatanukĩrwo ndĩ o mwana ndaciarwo mũthenya ũngĩ na haha mũthenya ũngĩ Kenyatta agĩkua rĩ ndikĩrĩ kahĩĩ kagima karakuruma ndĩ ndaigua atangathwo 78 atĩ nĩ akua Kenyatta mwanjĩrĩria wa bũrũri ũyũ Ngai nĩ andathimĩte nĩ nyonete athamaki acio thĩ Kenyatta agĩkua warĩ mũgima ndarĩ kahĩĩ we ndarĩ na kĩremba kĩa ndũire no iyĩtwo nĩ ndiakũra no iyĩtwo nĩ kamũgũrũ 78 ndarĩ na kĩremba kĩa ndũire nĩndĩkĩũĩ ndiakĩtwo atĩ nĩ waiyĩtwo nĩ kamũgũrũ ĩni ndakĩiyĩtwo na kĩrema 75 ũguo karĩa gatarĩ nyondo kanyongithagia ndui kanjĩra nyonge kĩ tibu nĩtwo njũru mũno
Kandera gata kanyoni. Oi. Tokaria okoro Kate. Ndikuhe ndeto icio wega te of Ndikuhe. Nitumite kuraihu muno bururi uyu ni ukinyukitie ngwiciria andu aria mahurukire mahinda macio mangerio kamange makamono magiuga guku ti Kenya. Cenjetie muno. Kiuga guthekia Ngai aroguteithia. Thika nĩ rĩrakuhagĩrĩte itara. Kenda kundia. Waririkania rĩrĩ athũngũ mathire makĩonda irio handũ maona magĩthondekerwo cio nĩ igũ take time tondũ nĩ irenda kũmarimanĩtwo. Rĩu nayo nyau thingiti ũyũ kahũigetie ikarĩa mũrĩre wa haraka mũno. Rĩu athũngũ ũcio magacitiga mũriũ nĩkĩ, why are you leaving food and food is about to be served? Mũrĩre tuona andũ acio makĩrĩa tuona ta mekũrĩa macoke matũrĩe. They look like cannibals. Kũũ nĩ nyama metĩtie choma. Rĩu mũrĩre ũrĩa marĩire. Ai, only a chat andũ. These are not human beings. Na tondũ gwĩtũrũgano tũheanagwo nĩ kũrĩ andũ marĩanaga. By the way nĩ tũrũgano tũ nĩ twama. Kwa andũ marĩanaga twathiĩte Uganda na maicani. Tuthiĩte rĩ na nĩ kanitha. Maicani akĩigua makĩdiscuss. Aka kanaweza kuwa na supu poa. Togare gatungu. Oga kahe ũhoro rĩ tũtiakomire kũu rĩngĩ. Nĩ handũ hetagwo Mbare. Ona tũtierire mũtungatĩri tũgĩthama. Andũ maikara kũu betagwo Ngusu. Nĩ gĩthũ. Akwĩre kũrĩa gwa Koni. Tũgĩthiĩ Kampala. We. Maicani arikanaga ũhoro atĩ nĩ supu. Ndio mareciria gatiraigua kamwana kau gakwa. Gakihe ũhoro mabangora megũtũrĩa. No guoya nĩ iherithia na guoya nĩ kĩndũ kĩũru. Hĩndĩ twathĩte kũrĩmia na gũkũ Ndũndũri na kũu gwa Kĩongo hĩndĩ kwarĩ ng'aragu 84 ng'aragu njũru. Rĩu twathiaga tũkarĩma tũkaheo mbembe kana waru. Na nega distant karaihu muno kuma Ndũndũri kũu gwa Kĩongo gũthiĩ nginya Ngacũra. Rĩrĩa twathire tũgĩtukĩrĩrwo na gũkiura na kũura no mũkũrĩma tondũ mwĩ wĩra. Maica mangĩ nĩ moru. Thĩna nĩ moru. Mangĩ nĩ moru. Nĩ he mũkũrino wandĩkĩtwo ngũkũrĩkĩria. Mũkũrino ũcio wandĩkĩtwo nĩ mũndũ mũtongu mũno. Rĩu amwandĩka wĩra wa gũkamaga. Mũthenya ũmwe agĩthiĩ na ndigiri rĩgĩtũrĩka kũgũrũ. Nĩ gucagio nĩ ndigiri. Akĩhorera mũndũ thimũ akĩmwĩra mũndũ ng'ombe itirĩ irakamwe na ngari nĩ yarema kũinũkia thara. Reke njũke. Gĩtonga gĩokire na Mercedes. Kĩhiũrĩtie cabi gĩkĩmwĩra rũtanjeki hau woe kũgũrũ kũu. Akĩohora. Njĩke atĩa rĩu eciragia kũgũrũ gwĩkĩrwo Mercedes akĩmwĩra ũgaragarie kũgũrũ kũu ũthiĩ gũthingwo ũke woherere. Mũkũrino ũcio arorire mũndũ ũcio akĩmwĩra mũndũ njĩra ĩrĩa wohetwo rĩ tũtiohetwo nawe. Na agĩtiga wĩra. Amũtiganĩirie hau. Kũrĩ mũndũ ũngĩkwandĩka wĩra agũikio kombo-inĩ. Rĩu twĩ kũu rĩ nĩ twatonyire gwa Kũrino. Na karũgano kau ona ũmũthĩ nĩ ngeragia he mwanake na nĩ atuĩkire nĩ ahikania etagwo Mũngai tondũ twathiaga nake. Nĩ andũ acio mahagĩrire maĩ tũtiamenyaga nĩ makĩ kumbe nĩ magwĩthamba. Tũgĩciria maĩ maya nĩ ithuĩ tũrahagĩrĩrwo tũrĩo. Niĩ ndĩiguĩte kũndũ mũndũ ũthiomaga mũthiomere na mathiomire tũtieciririe nĩ andũ. Nĩ ona ndĩramenyire oro rĩu mũthenya ũngĩ akorinwo nĩ andũ. Ithuĩ nĩ tweragwo tũrĩ anini nĩ marĩanaga kwanja mũndũ angĩkorwo na mehia. Anga no gakorwo kau kena ũma tondũ twamakire makire itakariganĩrwo. No he akorinwo ndĩronire ndikanĩronire na haha ũnjei. Makĩina kĩrabu. Maũndũ mamwe nĩ makĩeha na methithi. Nĩ moru. Nĩkĩ maretha andũ acio nĩkĩ maretha anga nĩ gũcambithia Ngai. Nĩ mariuga kĩrĩa maracaragia. No marĩtwĩra kĩrĩa marethaga gatirarĩ kabica kego na hanini. Very bad picture. No nĩ rĩrĩ nĩ thĩna ũcio wa kwaga kũrera mwana. Atĩ mwana wagĩa wamuoha kĩremba no ndũnamwĩra gĩtũmi. Ndũnamwĩra the importance of the turban. Yes. Mwana watũra nake mũthiaga kanitha. Agaikara thĩ ũguo
mwana angĩkorwo ndarathoma Sunday school aikarĩte nawe ũguo nĩ kũmboekaga ona nĩ tinda no ũmũneire thimũ athake katuni ndanyitaga nĩ athake katuni ũmũnyihĩirie volume yes ũcoka rĩu mũhunjia ũrĩa ũhunjirie ndaramenya andũ arĩa arahunjĩria kanitha ũihũrĩte atumia ũihũrĩte athuri na ciana citukanĩte ikĩrĩraga rĩu kũngĩona gũkũ hana tarĩ thibitarĩ andũ mokire gũtirĩ order na koguo rĩ mabunditho marĩa ciana ciagwo kũbundithio ti ma andũ agima ana mauma matarĩ kĩndũ manyitĩte gũtirĩ kĩndũ manyitaga na nĩkĩo kanitha wothe wĩkĩrĩire wĩna Sunday school kanitha ũcio nĩ ũkũraga na maũndũ maingĩ marĩa tũnyitaga twanyitire rĩrĩa twarĩ natharĩ Sunday school rĩrĩa twarĩ ona tũrwĩmbo tũingĩ akĩrĩ tũrĩa twainaga Sunday school exactly tarĩ gũcemania na mũthuri tani ũguo ũgeria kũmũhunjĩria ũhoro wa Jesũ nĩ hinya ũhoro ũcio ndangĩingĩria na nĩkĩo kiugo kĩrauga rera mwana waku na ona kũra ndakariganĩrwo koguo he kũrera kũrera ũrĩa wamũrerire ndakeherera ona mũtĩ ũmunyagwo wĩ mũnini ũkaũthamia ũkaũtwara kũndũ kũngĩ na ũkahanda na ũkamera wĩtagwo mũngũrwa ona gũtuĩka rĩu he rugenge ndĩraiguire ningĩ andũ angĩ makĩaria tarĩu hĩndĩ ĩno kurĩte mũndũ akaroka kũria mũtumia wene kana nĩekũnengerwo kana no amũnengere itina rĩu ndararĩkia rĩu na mũrũme hau rĩu ĩrĩ gũkũnengere akorio nĩ ũmũneaga ũnĩagĩraga itina ngamũnengere rĩu mahĩthi ũkorora nĩ itina rĩa thara itina cia thara nĩ andũ mehurithagia na no marutwo magego bure biũ rĩu rĩ mĩtĩ ĩkũnjagwo mĩnini Waswahili wakasema samaki mkunje angali mbichi ni mchanga ama mbichi whatever mũtĩ wakũra ndũcoka rĩngĩ gũkonywo ũngĩthiĩ ũrute mĩri ũcoke ũrute matunda mũtĩ ũcio ũngĩũkonya ũtware kũndũ kũngĩ nĩ kũma na koguo na mũtũrĩre witũ nĩguo tũhana tondũ tũtiũmbĩtwo tũkũre ta makuno tũmbĩtwo tũkũre ta mĩtĩ na nĩkĩo tũbataraga natharĩ and it's very very unfortunate mũciĩ wothe ũtarĩ natharĩ nanyita na natharĩ kaingĩ nĩyo yahũthĩkaga nĩ mũgĩkũyũ ta kĩndũ gĩtagwo maganjo tondũ ona ũmũthĩ andũ arĩa mekĩte agriculture nĩ moĩ nĩ harĩ natharĩ ĩrĩa matunda kana indo cigagwo nĩgetha cikũrĩre ho igacoka igakonywo igatwarwo rĩu handũ hangĩ kana gĩtanda ona nyanya ũguo exactly na Biblia nĩ ĩrĩ ngerekano nyingĩ mũno na Jesũ akĩaria ũhoro wa mũhandi wa kĩrĩa mũhandi wa ngano akaikũranĩre we have those stories na vineyard tondũ ithuĩ twĩ honge nake Jesũ nĩwe the stem na rĩrĩa twetĩkĩra kũgucia kũrĩ we thĩinĩ wa Psalms ĩrauga gũkena nĩ ũrĩa ũhoyaga kĩrĩra kũrĩ andũ matarĩ ũtendi mahananĩtio ta mũtĩ ũhandĩtwo kando ya rũĩ atĩ ona kwagĩa kiangazi mũtĩ ũcio no ũciaraga matunda so we are tree of Jehovah na ndĩraririkana handũ hangĩ ibuku rĩa Job rĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo tondũ gĩthukĩ nĩ gĩcokaga gũthundũka only on condition gĩthukĩ kĩu nĩ kĩrĩ na mĩri ĩrakinyĩra maĩ koguo no ũteme mũtĩ ũtarĩ mĩri ũrakinyĩra maĩ ũme na rĩu maĩ marĩa twagĩrĩirwo kũnyua rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ũtũũro witũ nĩ ũhũthaga mũno rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩagĩa no tonga mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩrĩa twahe ciana citũ kiugo kĩa Ngai twamabundithia gwĩtigĩra Ngai twamabundithia kwĩhoera tondũ mahoya nĩyo distant gatagatĩ gaitũ na Ngai na nĩ gũtĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa mũthingi ũrĩa ndarerirwo ndĩ kahĩĩ kanini kanitha wa mũbea twathiaga kĩrĩra tuĩka matukũ macio twarĩhaga 10 mang'otore 3 nĩgetha ũbatithio na ciarĩ mbeca nyingĩ mũno itionekaga nĩ waigua rĩu ndĩkereretwo hĩndĩ ya mbeca 8 waigua mbeca 8 nĩ mang'otore 2 na ndururu nĩcio mbeca 8 na he cukari twagũraga wakoragwo thongetwo na kamũthonge
Oh good. Cukari. Getagwo kagwa ndiro. Cukari ũcio wa mbeca 8. Oigagwo ndiro kagwa. Nĩ ũthondeketwo gwo ta nyũmba mo. Ta kabani. Kwanyita. Na nĩ twakenaga mũno twatũmwo kau tondũ ũkũhihinya karatathi hanini ũgaitĩka ũkanyua karĩa. Na ndwĩmenyeka. Twarĩ nũti. It is part of the growth of the children. Part of the growth, Na he tũmaũndũ wĩ mũciari wagĩrĩirwo kũrekereria mwana waku eke. Tau niĩ nĩndwarithĩtie mũbara na ndatwarithagia ngĩhuraga honi na ngĩhũraga bureno ĩna breki na ngahĩtũkĩra mbere ya andũ kambĩ ng'ima itarĩ na thoni. That was part of nurturing me. Ũkĩhũraga bureno? Ngĩhũra na kona kwanza ngahũra kona na ngahũra hazard. No thĩinĩ wakwa ndiarĩ mũgũrũki. Na he kĩndũ wombaga? He kĩndũ ndombaga. Kumbe rĩ ũmũthĩ rĩ ndonyaga gwakwa ngĩhũraga singing. Nĩguo ona kambĩ. Na ngahũra honi. Wow. That was a vision. Ta rĩu nĩ ngoraga twana twakwa tũthondekete ũgakora mwena ũcio nĩ M-Pesa, mwena ũyũ nĩ supermarket, ũkona ciana icio rĩ ũngĩthiĩ wone compound ihana gwa Karimanzira. Nĩ nduka. Tũmaũndũ banĩ ndio twĩtaga cha mama. Ukamenya automatically these are business people. These are business people. Na ũngĩ nĩ ũgũkorwo na ta rĩu nĩ ndĩrakorire blackboard nene mũno ũũ nĩ ũraruta ũyũ. Nena kiboko ara demonstrate so there is a teacher in the making. Nona? TCBC. Whatever ona matiri acio makirite hau. But every child could deny your right ya ko negotiate to stage 2. Na ndaria tondu no wega tucoke hanini na thuthai. Tufundithia aciari atiriri ni kuri kindu gitagwo ECD. Early childhood development. Na njugire matuko ma ciana irarerwo so digital. Tondu mwana ndari na muciari, mwana ndari na nyina, the both parents, the parental care hatiri. Mwana ararerwo ni thimu. Akarerwo ni muithitu wa wira utari wa ciara. Kana ko ni aciarire agiciara agite mwana. Na niwe wihokeire arere mwana waku. Agoguo ararerwo ni relative. Matare na any attachment na mwana ũcio. Ndikanuranyita. Na ciana ingĩ ireragwo nĩ macowe, mwana ũreretwo nĩ cowe nĩ arĩ ngũrani nene mũno. Na mwana ũreretwo nĩ the real mother. No ũkore mwana ũreretwo nĩ mũtumia mũkũrũ, mwana ũcio atũraga eraga kahĩĩ kau, ũũ nĩ mũthuri wakwa. No ngorio ĩgatũma kana kau gakahikio, gakenda kũhikia mũndũ mũkũrũ. Cũcũ wao tondũ gatingĩrirĩti. Koguo it's not a wonder ukiona anake aria mekuo muthi uyu aria tureta Ben 10 arenda mama arenda mundu mukuru tondu ingi mareretwo ni macucu mao kuri mwana ureretwo ni guka kairitu kau gaturite gatunitio kendetwo ni guka wao guka ugagwo ni mutumia wakwa kana kau gakuraga kenda kuhikio ni mundu mukuru mutingihota kuririte. So the early childhood ihana atiriri kids stage 1 itagwo mouth stage. Ino nĩ mĩaka 0 to 2 years. Mĩaka ĩrĩa mwana ageragia ku negotiate nĩ arĩre kada ekurĩra ahote arute mĩeu nĩ stage ya mouth. Okay? Na mwana angĩaga ku negotiate stage ĩno wega rĩrĩa akakũrwo nĩ mũndũ mũgima nyakagĩa mũcene. Wow. Na muhahi gossiping na mushene na muhahi na uncontrolled anger developaga riria mwana thiini wa stage ino mwana thiini wa nda ya nyina ni respondaga maroho mamwe rejection ameamukagira thiini wa nda ya nyina gwitikirika amukagira thiini wa nda ya nyina na koguo ciana ingi ciaragwo ri ugaciara mwana hau ni ukiacokera rigi to understand ugaciara mwana no mwana ucio rigi ona da rejectetwo ni ithe no we ndukwenda mwana ucio ona no attemptete kumurape amena kumwambuti ni slippery all the tongue hatigathario hau okonero ho urandongoria kuga oguo ona imwe ciana no products cia rape by the way
Any. Oh God. You see this kind of stories. Ni mwana ucio egukura na that spirit. Na nikio mwana ndaga gutuika dedicated kwe Ngai, tutifatithagia ciana, and I'm putting this, tutifatithagia ciana, we dedicate children to God. All right? Ona utuika kuria andu mafatithagia ciana, I don't know where they get their theory, but all these are just but dogmas, which are not Gitu ni tufatithagia. Sawa, no dogma. Which cannot be authentically proven biblically. It's just a dogma. Dogma is set philosophy and thought. Ya adu maikarite thi nigetha mahote go control a certain group of people. Those are what we call dogmas. Okay, dogma icio riu okay. Tigana nacio. But ni ari na itana nyita uria ndukamake. That should not worry you. Riu ri mwana etikirikaga karanaga gwitikirika enda kana karegwo ethini wanda we ni amenyaga ni amenyaga tondu okay below 4 months if etagwo fetus ethini wanda ya nyina mwana ucio ndakoragwo developete ciega ciega zygote ni riku necio icio riu cina kou tutikwenda guthie to details. We may be asked to show the case because we are not medics, but we are explaining in a layman language tondu no tukire na knowledge kau kanini. Okay, ni rimwe mwana wakwa akienda kundisa akienda kindu riu riria arenda ndi muno kindu tira mama amia ni zygote ewe munyaka waku ukire muthomu kondu muthomu ni kuburoti riu mwana ucio ri kwirikanaga ciega itikoragwo developete chromosome iria determinaga mwana atuike kahii ndikoragwo itumitwo ithuothe tuciaragwo turi tuiritu ekiona nginya producer witu ni ari kauma mafurani tikwenda nigata hotire go suppresswo atiriri gakoragwo o mwana mako mariritu koragwo nduri kona agenda hindi yo koragwo we hari y na xy ona ko kairitu gatiko ko ni kairitu gakoge kairitu no ciga no igwe tuko ciumbikite cio kugathikwo na nikio wona ni so sensitive mwana aciarwo muciari wothe utekutha kumenyerera kwaca twega twa kahii ni tucokaga na thiini twendaga gwaikara tukimenyagirirwo ungiona muciari uroha mwana navi akoha taitete ucio ni kuhakura arahakura mwana koguo kuri andu matuikaga castrated mari wa nini na niho ukuona mundu ta uria ndakwiraga tugucemania nake mutumia akauga gotarira mutungatiri we wa nyemwe. Those are cases ihappenaga. Development ya ciega ndikoragwo developed na kio muciari mugi ona akiongithia nioyaga iria akoyaga cucu ka mwana agaitiriria akirongoria fertility kiu niguo ria rikuete muoyo riu rio kage akahio gageka uguo ni gakaroro no riri turenda kubundithia chronologically in order. Mouth stage mwana ucio ni ahota ku negotiate corresponde kuri ni kurira ararira ni gutharutwo mathugumo ni kurira ararira tondu ena distress fradi he mundu atarona akakena ni kurira ararira ni kuhuta ni kunyota those kind of things kana ni ararira ni kwenda gukoma gwitwona turiraga tukienda gukoma ona attention ikarenda kunyitwo iyo na gutwika riu no ugitwike kiugo wi mundu mugima wirage nguwa ngome thurike unyite ngome riu ni enda ku negotiate nekage na limit nyambatiria wega Muigo ya Njoroge anjiriria hindi mwatiriri kira gitumite arathimwo guo ri mamu wao akuire cucu wa Muigai wa Njoroge amutwaraga thibitari cucu wa Muigai akira nyina Muigai nyambatiria ringi na ringi akihuruka no atana huruka agitigagwa ugu wa nyambatiria Ngai aroka gukwambatiria and that thing happened. Amen. Na nikio wonaga kuri kirumi gia cucu kiho ungiona mundu uraruma cucu wao mundu ucio ti mugi anyita ona gutwika mundu wothe uthia guthika cuwe ndari kindu aheagwo umaga uguo ngo ta muthika cuwe nduri kindu agirwo kuneo tondu cuguo ni agutigeire mami wanyu
Kile inaketia mabu wanyu. Nikio kwa mogota muthikacu. Muthikacu iro utire kindu aigutigira njukwa kana thoguo. Riu kuma mouth ri tuthiaga nurse stage. No ne ko paraphrase wega is only that we don't want to be absurd. Othire kiugo nurse no ne nurse stage etagwo ne njira ya guthie bata ko negotiate uhoro wa guthie bata na kundu ya ciana itarutagwo mitugo miega ri koraga cieteithĩtie na kũ thutha wa nyũmba. Mwana nĩ ekwenda kũbundithio kũhũthĩra poti kana kioro akahũthĩra kioro no aremwo no nĩ wega kũmũgũrĩra poti. Tau nĩ thondekire mũciari rĩ gũtirĩ mwana wakwa wana thuguma ũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ tũmathĩna tumagĩra mwana agathugumaga ũrĩrĩ na mũngĩona mwana agĩthuguma ũrĩrĩ nginya class 4 class 5 ũngĩtuĩria wega he gathĩna enako ka depression. Ni manifestation mwana ũcio he ga tension atũraga nako. Ti abunomo mwana ũcio no anyita rĩu koguo rĩ mwana ũcio nĩ amakaga no ni ndathugumirio rĩrĩ ndĩ mũhiku mwana ũcio nĩ amakaga kĩmako kĩu gĩgatũra thĩinĩ wake aka withdraw ndarĩ ũndũ angĩhota gũthiĩ. You know, I remember when I was young nĩ mathĩna marĩa ndahĩtũkĩire rĩ ndingĩahotire gũthiĩ kĩoro andũ makĩnyonaga rĩu tiga ona kaba ndĩthugumĩre ndingĩarĩire kĩgwa mbere ya andũ kana karati. So these are some of the symptoms ya kuonania mwana ũcio ena kaguo nĩ guoya. Yeah. Rĩu niĩ ndarigagwo mũndũ aroya tissue paper agathiĩ kĩoro how mbere ya andũ. I could not do that. Ũngĩanjũrire rĩtwa rĩakwa ndanjagia kũrĩra because nĩ ndareretwo na gĩthĩna kĩho nginya ngageria gũcũna thigira wa mbũri nĩgetha ndikanathugume. Koguo he ciana cianjagĩrĩria igethugumĩra stage ĩno ya naci ĩkagararwo. Nona ĩrĩ ya mbere nĩ aga kũnegotiate wega tondũ mwana ararĩra ũkamuongereria rũhĩ ũkagũtha mwana ũcio. Mwana ũcio akarĩra akaumwo nĩ ngoro. Hena limit ya kũrĩra. Mwana ũcio rĩu egũtũra na trauma egũtũra thĩinĩ wake arĩraga uncontrollably utaramenya araririo nĩ kĩ. Ĩno ĩngĩ nayo tũga yake ya njĩra ya gwĩkĩoro kũnegotiate rĩrĩa agĩrwo gũthiĩ kahinda na system ya mwĩrĩ is wired in a way ya gũkũsignal gũkuonia atĩ haha nĩ hakinya. Ti bureki mũndũ atakorwo nacio. All this is mindset. Yes. Maũndũ maya mothe twĩkaga ona kũrĩa ũkonaga mũndũ ararĩa tena mũtego ndai mũrĩre wĩho akoroketwo na gũtuĩka amwe nĩ marĩaga nĩ gũtuĩka demonized. Na mũno icagi-inĩ nĩ kwa andũ matuĩkaga possessed ũgakora mũndũ nĩ ohwo nĩ ngoma ciĩho atĩ ndararĩa wika nĩ ekũrĩa karaĩ kangi meika. Acoke arĩe mũgate ika aume macakaya maya athiĩ arĩa kũrĩa athiĩ ũhiki na arĩe na ndegũthebea na ndekũgũita. Rimona no stress by the way. Nĩ rĩrĩ those are spirits she buildaga. Nona o tuĩke mwene chagiagwo nĩ mĩnyoo nĩkoĩ na mĩnyoo nĩ ũkũrĩa mũno kana wage appetite ya kũrĩa. So stage ya nasi rĩ nĩ very crucial. He andũ twathiĩte gũcera twĩna mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Ndicio wa Disciple. Twaruta iratũ harĩa nja rĩ kana ka mĩaka 3 4 rĩ karoya maĩ gakageria gũtũikĩria. Nyina akaugaga he nĩ karageria. Nona tũkĩmaka twauma nja nĩ twĩtagwo tũmama na tũmamu. Twauma nja rĩ twakorire kĩratũ kĩrĩa deep nĩ gũtoga kĩratũ gageteithirie kĩratũ-inĩ. Nyina ndegũkoria arauga nona nĩ karamenya. Rĩu mwana ta ũcio ngĩmwĩra atĩa rĩu ũreri-inĩ wa gĩthemba ta gĩkĩ if the parent is careless nĩ mũgũcoka mũciĩ kĩrĩa iratũ ici rĩu gatarĩ rũgano rũrũ rĩu nĩ gũthambio gĩgũthambio. Gwĩ ciana nũtĩ kid ũthiaga mũciĩ itarĩ mĩtugo wathiĩ ũgakora ciana icio ageni ciũkaga gũkunya ũikaga gũkunya magũrũ na mwana ũcio ti thĩna enaguo ti autism enaguo kaũndũ keho ka abnormality nĩ mwana very normal. Mwana ũcio aceraga gwaku tarũ hĩndĩ nĩ athiĩ gũkũ ndoĩ gĩtĩ nĩ gĩa gũikarĩra nĩ kũrũgarũga. Imagine no gĩtuĩria wega gathĩna kau kaumĩte kwĩ nyina. Nyina no ũkorwo ndanegotiatire stage ĩyo we wĩra ũrĩa oyo gũciara no kũrera ndoĩ to kũrera ti kuongithia. Kulea ni kazi. Ti kuongithia. Development ici cia stages ici cingĩaga
Nĩo mwana akarũgama ũguo kaiguaga mbata biringi. Very irritating. Gathauti very irritating. Gakarĩra mũrĩrĩrĩ ũkarigwo, oh my God. Na ndarĩ ũndũ mwana ũcio ekĩtwo. Ĩyo nĩ ta vuvuzela kũu. Kona twana twĩrĩ tu nĩ tũiganĩte kũ-disturb nyũmba ng'ima. Nĩ ta baby care kũgeire. Nĩwanyita. Tondũ mũrerere ti mwega. Stage ĩyo ĩtagwo rampasy. Rampasy nĩ 4 to 5 years. Depending na kũrĩa mwana ũcio arererwo. To kũrĩa angĩ marakũra ta ngũkũ cia broiler. Mwana ũcio nĩ stage ĩrĩa akoragwo baby care. Ĩrĩa njagĩrĩria gũcagũra egũthomithio nũ. Twĩ hamwe. Ũkona mwana ũcio agĩthomithio korwo nĩ tũirĩtu tũrathomithio nĩ aniko. Chemistry ĩyo igũrũ mũno, mwana ũcio ndarĩ kĩndũ atekũnyita. Nĩguo. No angĩthomithio nĩ mũndũ wa gender ta yake na nĩ kairĩtu. Ndangĩnyita kĩndũ. Tũhĩĩ tũgĩthomithio nĩ auntie. I'm telling you. Na nĩkĩo wonaga ciana nyingĩ igũthaga ikagũtha ciambatĩte tondũ kuma kũrerwo arerirwo nĩ auntie. Akĩmũndwo na akĩnachwo nĩ mũtumia wĩna skills. Rĩu to gũthomera nĩ mũndũ wĩna call akĩ-impart ũreri thĩinĩ wa mwana ũrĩkũ. Ciana icio nĩcio ingĩaga. That's why when you graduate, don't just see the lecturer ũrĩa mũratiganire nake the other day. Look for that Sunday school and nursery school teacher wa kũbundithĩria abukudu. Efuha. Rĩu ũmũthĩ-rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ tarĩu athuri aingĩ mangĩheo wĩra ũcio marere-rĩ, ciana ingĩtũra ciĩ bubu. Arũme matirĩ patience ĩyo ya kũbundithia. Tigĩre mwana kiugo kĩrĩa tu ekũmũhe abujubuju. Akiga abujubuju. Naigua? Na rĩu ona rĩtirauma wega na base. That's why we have the mother tongue. We don't have the father tongue. Tondũ mũciari nĩwe ũbundithagia mwana. Not just the mother tongue, but also teaching. Rĩrĩa mwana ũcio aronga akamũkĩra kanzo, akamũkĩrwo akagũthwo mĩtugo, akagũthwo tũthende. And mwana ũcio agakinya handũ anyitĩtwo nĩ nyina ũguo agacucuga karũgama, ti kũgũrũka. Kagĩrĩirwo karũgame kwaca anyitĩtwo nĩ nyina tondũ ĩyo rĩu nĩyo stage ĩrĩa ĩtagwo gentle stage. Kana kanyitĩtwo nĩ nyina ũguo tũkinya handũ tũkonga tũrũgamĩte. Konga karũngi ũguo. Njagĩire karwĩmbo kau atĩrĩrĩ atĩ wongire wĩgathĩte wĩkinyĩire. Rwĩmbo rũthaka mũno rũnjaka rũuga atĩrĩrĩ, wendwa ngĩmũhe ngiri maitũ ngũmũhe igĩrĩ na wandeire thĩno ngĩonga ndĩkinyĩire. You get that? Rĩu mwana ũcio thĩinĩ wa gentle stage rĩ nĩyo oragia nyina, mam, kwa nini kinuthia anakojoanga amesimama na mimi nakojoa nikiwa nimeketi chini? Jina rĩ mũgũrũki akera njereria ngoma handũ ha mwĩrĩ. Ona? You get this? Na no gũkĩmwĩra because you are a boy, because you are a girl. You tell. Aria na mwana ũcio. Ewe mũbundithie reke amenye. Wanyita? Ũhoro wa kũgũtha nguo, mũndũ ndatengũkaga, mũndũ ndahaicaga mĩtĩ igũrũ. You understand this? Kwanza ciana iria iranĩirio na boys, ndũkareke mwana ũcio abundithio nĩ boys mĩtugo. Rĩrĩa ũkuona abundithagio rough way. Ũkonaga nĩ ta wanja kĩhĩ wahikia. Mwana ũcio nginya thukuru ndangĩhũrwo nĩwe ũruaga. Nĩ company ya imwana. It is not good. Nĩ wega gwĩkĩra kĩrĩa mwana wako no akahĩ ekĩrwo. Ĩyo tondũ ona ngemi no tofauti. Ngemi mwana wa kahĩ ndũgagĩrwo ithano. Ĩmwe nĩ yothamaki. Ũkorwo wĩ mũthamaki. Ti mũtumia ndarĩ ngemi ya ũthamaki. Koguo no gĩthamaka gwaku nĩ ũrahetia mũno. Wanyita? Yo tonga nĩ njega. Ya kũrathĩra mũciĩ gwaku na ũtuĩka ĩragwo kũragũra. Ũkarathĩra gwaku nĩ njega. All right? Koguo rĩ stage yo nĩ very important ya gentle. Kũrera mwana waku no ũkarirĩte nake ũgatwarana nake nĩho ngũrũgĩte mbere ya ndarama. Tiga gũthambĩrio mwana nĩ mũirĩtu wa wĩra. We wĩthambĩrie kwacaga kahĩĩ. Ũka make sure ithe witũ nĩ wahutia wega tũpegũ. Tũgacoka thĩ, to kamwe nĩ gacokaga thĩinĩ. Ndũkanakue mwana ũtaganũrĩte magũrũ. Wĩ mũnene ũmũharũkie gũkũ ng'ong'o.
Nduro wona twana tutangatangite uguo twina mbogoro twikiragwo ni aciari ngai na nikio muthungu ndari mukigua githondeka ngoi akuaga mwana ta kangaru haha mbere kana uguo ta gikabu tikuga ti wendo ni mundu wohigiriirie akimenya mwana ndataganagio mago kwacaga akahi ni ugukonjia ngai ona tuiritu turuzaga virginity yatuo hindi iyo can lose your virginity ge kanini either ni kuhamba muti kana gutaganurwo ni nyina ni muciari. You should be very very careful. You know, twiga tu tuko tu very delicate tutikoragwo tu develop here mwana na ni wa mutungatiri ngai akindeithia ngicera kuo ngiona uria arathuguma na to ndi muciari I don't shy off ta umuthi ingiona mutumia akiongithia na mwana ucio atahike ndingeigua ruo ona ndi mucererie kindu ehure no tene I would get offended to ndiari muciari ne ho iguaga kimira kia mwana gitigwithagia muciari ngoro now na he mwiri twokite gwitu akienda wira ngimwikiria interview oragia bwina ciana cigana okegwo mundu rorie na ciana cigana ucio tumurutu wa wira oragia mwana kana amiyaga no nikamia muno ai nwanyita riu umenye mwana ucio nigetha arerwo ndakamie muno ne arimagwo irio ndariheagwo ya kuria uritigaga irigo mo akaria mwana akaheo mai nwanyita so already ni very important. You must walk these phases very very important na nikio mavururi ma ruraya wagia mwana ginya ithe aheagwo maternity leave nigetha murere mwana ucio at least mwakani kindu kiega mwana ucio akorwo a develop mouth na nurse stage na haraka then ona ici ingi ni njega muno mwana akiuma baby care make sure you babysit that child wenako kungihoteka ni ndiratara andu ukomage na ciana tuwe ukoma na mwana tondu hota ukorwo ugikoma na mwana ta nyumba ingi he karugano ndaheagwo ni manikush ati Kamau na Njogu na maciaritwo maria mahatha riu ni twana twiho ni uria twendetwo na ithe me gatanda kamwe gakamacokanagirira u riu Kamau ni gakinyire hendu gakira Njogu na witu ni manjiriria wenyitirire tondu manjiriria umwana nginya riguithio gaikio mitugo ti miega nwanyita maundu mamwe ni mekwenda privacy which is very very important he handu he gukinya riu yakinya gentle wi mutumia ko niwe nyina wa mwana uhithe nyondo tondu gikira ngu ati tondu kihiki ni giaku kuri matamenyaga mwana ucio arenda guikara ogu acuthagiririe ona ni cuthagia muno ni mendaga muno tuona gutiri kindu kiregua no kihugurira ogu oigua agitana mam eni tondu ni giamenya ni uru gigwika niho wonaga ciana imwe cia he mwana ndiga kwareria mwana ucio yagathurwa ri ya nyina na nyina ni single mother agekaga masturbation nayo tondu imagine riu ni nyina nona so don't entertain if it's a boy gukomagwo riri umwe nake onoko ni kaire tureke a develop attitude ya gukorwo independent to gwi ciana ireragwo tondu ithe ndari hakuhi mwana ucio akomagio riri wa ithe ka mwana ucio agatuika so restless to ni gwoka intruder mundu uroka gukoma riri hari akomaga koragie nyina mam ni tarara wapi leo ekonire thuri agithuaga ni uria toro riu ngire agithuaga kwihara turatwarana nawe tarara wapi keharaga gai tarara wapi leo oguo keharaga umwiro ina kanyatha bring that kind of independent to that child akorwo ati no akomiuri na awaga twaraga akomage gaiki akaugambu muno ati ni ugakoya kimundu ugakena kimundu akoya ugoka riu ciana nyingi ri ciagayanirie kihiko to ni gwakomaga gatagati ka baba na mama ana kaugikagio ni kuhurwo bara njiru muno no ruge ko no menye oriri mwanjiriria gagokira ni gagokira ni ndirenda mai kanyota gatiuma kanyotu ndi wikiti uraria torambura to riguo guthia riguo ndirenda mai gakiuga ni ndirenda guthuguma ni mai it's serious oriri muthe eigirira uguo
Pamu karagigena umene ndĩrenda maĩ na gatiuma kanyota gatwarwo gwako kĩmundu gatwarwo gwako kwĩna kĩmundu nĩ tunda nĩ tũhĩ twĩkaga ũguo tũirĩtu nĩ tũkomaga tũtirĩ rĩu no tũhĩ no thĩna nĩ wa tu wa mwana thĩna tu wa mwana kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũgũthwo gĩkome mũciari ũrathiĩ mũgathiĩ supermarket nĩ kũrĩha ũrarĩha wonage mwana akĩoya thwiti supermarket kana kau karĩrire karenda dushgan mwana ũcio indo iria onaga movie cia dushgan ũrĩrĩre ndwarĩria aciari aya ũrĩrĩre ũrimũ ũrĩa menaguo na rĩrĩra akauga baba ndutige baba nĩ ngũkũhũra baba tiga ndũrĩ wathiĩ ũkaiga ngari kĩti ũkaiga ngari kũndũ na nĩ kanitha ngari ũgakora ĩkururĩtwo nĩ ciana cia ciari no ta rĩu ũngĩtuĩria nĩ ciana acio matirĩ nĩkĩo kĩratũma makũrũre ona kũrũra-rĩ ona ũngĩra nyina kana ithe ndangĩona tarĩ ũndũ nĩ kũnyarara ona nyina egũkũruma nĩkĩ kĩu kĩgera nĩkĩ kĩu kĩrĩa ũtatĩte gĩtigatuĩka gĩa of course gĩtikainũka gwaku kĩu ũtarĩ bata kĩti andũ arĩa mamĩaga cioro cia kanjũ igũrũ-rĩ ti ciana nĩ andũ agima ũreri ũcio makũrĩte naguo me careless rude ĩona kwandĩka rũthingo-inĩ na mai Kamau nĩ ngui rũthingo-inĩ nĩ mũndũ mũgima tondũ he manners atamũkĩire andũ arĩa matanukaga bigiji agatanuka ũguo arĩkia gũtanuka akamandĩkĩrĩria gĩtĩ na rungu wa gĩtĩ kana metha haha thĩ mũndũ agĩtonya gwaku ndangĩruta iratũ tondũ ndakũrĩte ena handabu ya gũtiriti indo. If you cannot be a good steward ya indo ciaku ona ciende ndũkahota kũmenyerera wega. You get this? Rĩu no ũhoro wa ũtheru carelessness atĩ mwana ũcio akũra atoĩ nĩ gwĩthambagwo wanyita ndagethambaga ona nĩwe niĩ ndiconokaga ona ngĩkua ciana ciakwa tondũ nĩnjũĩ itikũnjonorithia harĩa na tingĩgu harĩa ciathĩ ciaikara ũguo nĩho igũikara and they know na tiatĩ bagabaga itirĩ atĩ mũgeni ũke na ngari cithiĩ ikerorere ũguo ikĩroragĩra never ona rĩrĩa mũciĩ gũtarĩ ngari they would treat indo cia mũgeni nĩ cia mũgeni no gwĩ kũndũ kĩti ũngĩkinya ũguo kĩiga thimũ ũguo nĩcioire niweke cartoon niweke cartoon niweke game haha magũrũ-inĩ maku niweke game na ndoĩ nginya aku kana ĩkĩragwo game rĩu rĩ na tikũrumana nyina akĩrĩ mũgũrũki ĩrĩa akĩrĩ mũgũrũki kahĩĩ kamwe karerirwo kahoithi very innocently kwĩna ageni atĩ nĩ kahoyaga wega hikai maitho tũhoe thengio Jesu gatũrũme ka Ngai ndoka ndĩ mbere yaku ndĩnyihĩtie kahĩĩ ka mĩaka 8 airĩtu arĩa ndĩronire menũ thimũ-inĩ ya dadi ũmahe nguo kararia kenyihĩtie kaguo ya kwĩnyihia nĩ konetio na arũme angĩ nao mahũthagĩra ciana mwana ũcio ũmũtuaga CID atĩ mũtumia waku agĩthiĩ kanitha ũmĩkaga sure mwana ũcio tondũ nĩwe ũrĩ ũgũka kũkũhe ũhoro information baba mlienda wapi tulienda nyumba ingine ilikuwa na gorofa tukapanda huko juu straight away hiyo ni rojini mamu alisalimiana na nko mwingine ngano Ĩni kamwana gaikarĩtio ũguo ga CID karamonita nyina gatwara information kũrĩ ithe nĩgetha kagũthwo kĩndũ kanjiria ũmbũrũ kage kanini ũcio nakũraga tuĩka broker wa mĩgũnda ndapaka ũgendi ũgakoraga family ĩhũrithanĩtio nĩ mwana na nĩ innocent. A family can get broken through that child. Yes. If you don't nurture that child, we already see that ne ando agia kono it is you. Ndũrĩ wathiĩ kũndũ mwana akaharũkwo nĩ ngoma akoya gĩtambaya agate tarĩu kĩrĩa tuma nakĩo haha rĩ ti mwana wahĩtũkĩra hĩtũkĩo twaria ndeto icio tondũ maroria gĩtambaya gĩa thĩ akĩrĩ mwana nĩkĩo twahĩa tamaka oya na ikio ũguo na ndũmũkinyĩra o gũkũ tũrĩ tũikaire
Oya ate. Arakĩgucia biũ o mũkĩonaga. Nĩtwa mwĩcutinde mũtimwĩra wacha. Mwana rĩu gĩathingo. Ĩtokiuma oni. Mwana. Rĩu rũcio nĩ atũheteria mũno nĩ gũka na mwana gũkũ. Nĩ karuco kana kau? Ĩĩ nĩ gake. No kwĩci no gũgĩkena gagĩkena. Toni gako gatingĩka ũguo. Ũyũ kũhunjia tu mwana ndũmenyaga ũrĩa ikaraga. Ndũrĩ wahamba ngari kana gagũtahĩkĩra ngari-inĩ. Inegene. One of my daughter nĩ akoragwo na aranji agĩthiĩ na ngari. Rĩu niĩ ndamĩkaga sure tũgĩthiĩ na public ndakuua kamũnyore. To nĩ njui atani ya ibisha na icungwa kakanengere dio icungwa dio icungwa twana tũrĩa ona to twana by the way na andũ agima nĩ kũrĩ maigua me disturbed na rĩngĩ me ngari-inĩ magatahĩka ona kĩrĩndĩ tũratigire kuona mĩtĩ ĩgĩthiĩ ngari-inĩ ngari ũkona mĩtĩ yũkĩte ĩgathiĩ ihenya no kau gakũharagaria gĩtambarĩ kanjaka mũndũ gatikũria rĩu ũgakora mũndũ athiaga na icungwa icungwa is very good garuma icungwa rĩu ndeto icio ona ndege-inĩ nĩ kũrĩ andũ matastahimi they cannot matingĩstahimili ikĩũmbũka igua marata marauma rĩu ciana ũreri wĩ mbara mũno ti kanitha ũgakora ciana atĩ ciana icio they are so careless problem nene ti ciana nĩ aciari atĩ mwana ũcio nĩ ekũng'athĩria mwarimũ na mwĩre nĩ egũthiĩ kũmũthika aworagie mwarimũ tadu mwana ũcio ũrendaga atuĩka kĩ without discipline that child will never become anything definitely na discipline ĩno ĩtonyagio mwana twarĩkanĩra from 0 to approximate 9 years tondũ kuma 9 years nĩyo adolescence ĩroerera onset rĩu tene ĩrokaga 13 ĩgathiĩ nginya 18 na 19 ũmũthĩ ĩranjĩrĩria kenda ĩgathiĩ nginya 24 wĩra kĩmwana kĩa 24 na kĩrakũria mamu ngũrĩ yake no teenager ona gũgĩkora irio kore gĩtirĩ kĩrahiũhia mũthenya mũgima nĩ kĩhũtu nĩ kũrĩ maprongora ĩkaprongwo ĩgatwarwo nginya 30 aigagĩrwo irio hau nja ta kagui tondũ rĩu nyina ndeterera arĩũka ihũra na ti kĩũgũ nĩ mwana wa nguo ya nyina tondũ ndareretwo do you remember aciari mareraga ciana ngore mũhagĩrĩte mwana agagĩcokereria gĩtheri njũke ũmũthĩ ndwarie negative ũguo nĩguo gũkoragwo gwĩkĩtwo gĩtakũlamba ũkohagĩrĩirwo mwana tarĩu na nĩ kamũrata gakwa rĩ kamũrata ka maicani rĩ akĩina rwĩmbo wa mũrambe eciragĩte wa mũrambe na rũkĩhiti mũno tondũ nĩ waciari arĩa twĩna ciari arĩkũ generation ĩrĩa twĩnayo katejijo kĩrĩa kĩramabamba mũno ũngĩenda kũmacika hatucheki na watu tumetoka Githurai tumekuja kuwashika ikibamba sana thitima toginya akorwo akĩmenya nĩkĩ arauga cũrũ ng'aci ena tũmaũndũ ta tũrĩkũ tacokere gauga kĩrĩ hiti wa irio no wĩtungĩre hatucheki na watu tumetoka Githurai tumekuja kuwashika thitima ũgĩka TikTok nĩ wari Anita ndicio nĩcio ciana iria twĩnacio tũrarera na adolescent tinapenya no harĩa hanjoya mũno nĩ ha ũratonya ciana ũkarigwo aya nĩ andũ a matharei gũtirĩ kĩndũ kĩ in order exactly ũratonya nyũmba ũgakora itambaya ciagĩrĩirwo kũigwo metha-inĩ no ciriko thogithi cirio kũu that house nĩ tagũrũki maikaraga no nĩ kũrĩ atumia me gĩko ĩni nĩ kũrĩ atumia me ũgatonya ũgakora mai mũthango-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩthugumĩre kĩũndũ kĩũru gĩko gĩkĩ manjĩrĩirie rĩ marĩ o ciana arĩirwo nĩ mũndũ no akorwo we mũtheru but ndarĩ na time nawe Bwana Yesu asifiwe sana amen
Gwiciria hau topic ya ciana ri no ameigira kaundu twage no tauku wako tondu amwe ri gwicirio na tondu amwe makurite ri mari on gathina makoro makuite kuma hare kiambiriria iyo na makura tondu gatigugithira mauga mwana tatwarire mubara ona kone atwara ki no nginya kautwara no tritara ne mubara ona ngari ena ngari no ni urona renda mubara ni araguciririo ni mubara muno akiagararire ciana ire nini ri niho cirungagirwo Bishop na koguo no kuri makoro na thina nginya thaici ona mari andu agima to matiarungirwo kana matiathondekirwo mari anini koguo aciari ni tukwenda kurora ciana citu muno na njira nene muno undu tungihota kumarunga ngukwira ndirathire kainditu ka university kakigura nguo karagura gakuo karia gekirai kena nega skati na gatopu ha ndaini karatiga kamwanya ndirakoria atiriri riu karanjuria atiriri iko smart no imagine itigitwo mwanya uguo round nginya na guku na ni aranjurika niko smart riu ndirakimwira atiri huwezi kutafuta ile inafunga hapa aranjira atiriri hapana unataka nikifika 35 nianze kuvaa hivi lazima nivaa hivi saa hii ni araririe sense kuringana na ndeto ici taru twaria haha tondu no akinye miaka 50 one agikira tumbukat which is ndigakorwo imiaka yake koguo thaa ici maragikira nirio rika ria ureke meke atia reke magikire koguo ciana ni kwenda gukirorwo na aciari makiprefer yao ya ciana kiuga atiriri spare the road spoil the child no riu ningi nayo discipline ndiro kwenda hurage mwana tari kuraga urora na rume amwe ni tabangi makomanyuriire ciana ukaruta mucibi urage mwana na mucibi na no gumenyerete kuhura mutumia it is very wrong kana hi mwana ndahuragwo hi twi hamwe discipline is still discipline gwicia ni turerutana up to when kiboko wagirirwo kweheria tondu ni kuri kiboko kingiru kia miario strong word you talk candid talk hard talk to your son or to your daughter. And the other very important thing, never subject your child to mob psychology. Mob psychology ni kuga bara kana mathitanga madu third party shosho wanyu ni okete tarugeti bukegathi guku ukamuhe uhoro wothe wa your son ati ni chowe katijiguaga ukaririe ugacoka ukariganwo ni umuheire ukanengere kazi ni yao ugathie wagatuma nduka mundu uri urendia makara aramba gukahoji atene counseling. You don't do counseling that way. Oka umuhogathi ugakora pastor pastor nake ri ti muhigiriru agathoraka kihunjio mwana ucio ni atira kanitha na ndagacoka ku ringi. You see that? So you don't subject your child to mob psychology. All right? Ona muthuri waku actually somebody that you love ugathia gokaigwa kandeto iraheana uguo tari ndemano tene gutigutara ni kugutha. Wow. Humiliating somebody you don't cancel. All right? And koguo ri ni tweherie iboko Jenny aranjirie na kwenyihia kunene muno anjirire ni mutukenagia muno no rimwe ni mutungatirire tuteithagie ithuĩ single mothers tondu ni turutaga wira muritu muno na ndutire atumia ari othe mareraga ciana na wigiririki you are there for your child ona ngegakinya handu aku abuse akurehere thina hau ni hokerumi gitonyagira na we no aruta wira waku but I would prophesy to you as a man of God Jeremiah 31:16 wira waku ni ugacokerio ngatho verse 17 ciana ciaku ni igagucokerera. May that happen to you in Jesus mighty name. Amen. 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 Thank you muno mwiroreri wa Catejijofficial na Bishop ni gwendo tuhe a parting shot ucokio tuhe namba ciaku cia thimu nigetha turikie video ino na ni wega muno ihinda riri ria thiguku ni weka wega muno ni gututara undu wigi ciana ito twina cio thaici nigetha hihi tugithondeke maundu na tutigacimene undu cikwirirwo na nikihingaga cukuru ni kuri meriragiria na ariko maturaga thukuru mwaka mugima tumatirenda gukorwo hakuhi na aciari yao. The parting shot is that guciara ti uriri guciara ni kurera kuhingurira ciana ciaku TV ti gucionia ni ciendete and you don't monitor what they watch. Please try to monitor wakiria marerorera. It is very very important.
na kwihokera andu angi utoi strangers don't trust people that you don't know no maguthukaniria mwana na joe mweke uyu hakwa kiumbe hakwa mwene na family ya Bishop Shammah na family no ya Catejijofficial tukwendithirie thiguku njega urie tutikuga urie tutakaria ringi tutigukwira urie ta maid mwene akarikuo no tugukwira urie na kiasi na ugaire mundu ungi that is the meaning of Christmas. It's true. No ngeigua ndungata no ni kuriithitie ni guteithagia ui ndumiro no ko ni mutuo wa chapu ona we okirio kuria wega tikuhoya ngoma Katejijo niguo na thank you muno Bishop you've been so impactful. Thank you. Thiini wa miturire itu ona taru thiini wa topic te twaria ya kurera ciana thank you ni tondu wa ugi uria Ngai akuhete nawe ugoka gatuitirira ugi ucio Ngai akurathime no nawe nage arathime na ciana ciaku na kuria hihi ungikorwo utakinyirikite biu wi muciari Ngai aroingirira nigetha kinyiririe kirathimo giaku kwi ciana ciaku mwiroreri wa Catejijofficial ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu tukwenda kumwendithiria ihinda riega mahinda ma turaikara na ciana citu na toguo twaririo oro wa ciana menyagirira mwana waku murorage kuma mwana munini mekaga shua ona kohi matauni-ini kuria tuikaraga gutire mibara iria twatwarithagia tene kana ihururuka iria andu mahururukaga tene. Allow your child to grow mwitikiria thake na ciana iria ingi mwitikiria umenja to gutinda nyumba gutinda nyumba tari zero grazing mwana arekirwo we ndukwenda mwana umenja gathake na ciana iria ingi tondu ni urona te special muno murekererie ni kuri stage ukumugiria ahitukire na stage yo ni akamisharia thiini wa meciria make muno hindi ria agakorwo agiri na miaka itagirwo ni gwika uguo. Ngai witu akurathime na gwike wega na ihinda riri na ciana citu mwathani arotuiguira tha na tuhe ugi wa gucirera nginya hindi ria turicemania video-ini wengi kirathimo kia Ngai kigie hamwe nawe. Shalom.